Kuma mweri-ini wa gatatu mwaka muhituku nditimurano gatagati ka ngari cia ukui wa muingi na thirikari ya kaunti ya Naikuru ikoretwo ikigariura oro itiruka. Nditimurano iria yanyitire thinga thutha wa thirikari ya Naikuru kuhamurithia ngari ici cia ukui wa muingi kuma thitĩnji iria ciakuagĩra tauni gatagati na gucitwara iharo-ini ithatu mwanya nja wa tauni ya Naikuru iri na gitumi gia kunyihia utheremia wa homa ya COVID-19. Nitwa ene matatu ici macokire kuregana nario na kwambika mirurungano ya mahinda kwa mahinda tauni-ini ya Naikuru pitikeria yarikirire igoti-ini. Ene matatu magitetia wagi wa motungata mabata iharo-ini iria mathamirio guku thirikari ya Naikuru ikiruma kini kaimana kwaga gucokereria kwa ngari ici tauni-ini gatagati na kwiranira kugacirithia uruti wira iharo-ini ici. Riu Njatukano nioete mwerekera wa kiuteti thiini wa uteti wa giturwa kia gavana ithurano ciukite na kwahura kiama giki na gatagati kuria mwandiki wa kiama giki David Karanja na munini wa mwikirigite David Wambugu marakorirwo makihagurwo kuma utongoria-ini hingo ya ithurano cia kiama giki muthini wa kiumia kihituku. Hena gathina thiini wa matatu andu ni guikara thi maikaraga makareria thina wa matatu gogo githurano kiu ndikioi na tikia harari na atiari githurano hau that was a sham. Makiaria na ndikia mohoro matongoretio ni mwikirigiti wa kiama giki Stephen Muri na uria urathurirwo guthii na mbere na utongoria ta mwikirigiti ni mukiriire uria urari munini wa mwikirigiti David Wambugu makimugwetania na ciiko cia ungumania kiama-ini o ndumwe na gukorwo ari muruna wa gavana Kinyanjui. Tutira siasa no ni tukuunga mukono mundu uria gutunga mukono na ithui tuone biashara citu ni ciarugama akorwo ari kana nu ithui ni tukumunga mukono nigetha biashara citu ithi na mbere. Muri o ndumwe na macaria ngari no uria urathurirwo kuyukia ithenya ria Wambugu ni meranire kunyita mbaru seneta wa Naikuru Susan Kihika hari itanya riake ria kuyukia giturwa kia gavana wa Naikuru magitetia wathani wa thirikari iria iriho hari uhaguku wa biashara yao. Kama seneta amesema ataweza kusaidia watu wa matatu, kwa nini nasi tusimuunge mkono? Kama ule hako alikataa kutusikiza, sasa kwa biashara ni two way. Unasikiza ule ambao anakusaidia. Mwena-ini wake David Wambugu ni anyururĩtie ithurano na mogarũrũku kiama-ini giki o ndumwe na ciiko iria arekwirwo nacio cia ungumania. Ni turaigua kuri andu maracamania mikawa atoya Mount Kenya kanako na morio marauga ni interest mararora. Ona ithu andu a matatu ri we have interest na twina interest na no gutwika gavana wa Naikuru. Na ciigie kiama giki kwahuranio ni uteti Wambugu augite thirikari iriho ni iri na kihonia kia mathina maria magumeire ruhonge ruru akiranira kwambika mwaho wa guthii na mbere na gutetera mateta ma ruhonge rwa ngari cia ukui wa muingi. Ni ngwira andu a matatu aria me munengo wa Wambugu mwena uria tukugera koguo meterere matige kubabaika ni nguthondeka line up yakwa ta Wambugu na andu aria metikirite kurumirira kihoto kiama thiini wa matatu tondu bara ndituteithia. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina.